Thutha wa kwanĩrĩra mũgomo wa kĩbũrũri wa aruti wĩra honge-inĩ ciothe cia Posta, rĩu motungata ceceni-inĩ itiganĩte nĩ marũgamĩte hatarĩ kĩhonia ona gaceneni ga gũcokereria. Mũgomo ũyũ ũrĩa notithia yaguo nĩ mweri mũhĩtũku wa kenda kũgerera mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa aruti wĩra aya Benson Okwaro. Aruti wĩra maretia mĩcara yao ya mũigana wa ciringi mbirioni 1.5 iria itarĩ ciarĩhwo kuma mweri wa gatano mwaka ũyũ. Kaunti-inĩ ya Embu, aruti wĩra aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Joseph Rwanjaũ nĩ mũmeneirie thirikari nĩ kwagĩra kĩene mabata ma aruti wĩra a Posta arĩa rĩu maremereirwo kũhingia mabataro mao kĩũmbe. Ũgaũka gũkũ kuma kĩroko aya matũraga wĩra na mbeca makaongania no ciakinya Nairobi ciothe tondũ irarĩhwo through e-Citizen ikathiĩ ikagĩa marima mengi. Koguo aruti a wĩra mara demand mũcara wao wa mĩeri 5. Mr. Tanoi, tafadhali Igonetha urore ciana ici nini nie ndi mukuru ndigetie hanini ritaye na ndiraigwo na mbeca cia NSSF itire cia remito ngaruitaya bia itare mbeca. Kaunti-inĩ ya UASINGISHU mũikarĩri gĩtĩ John Kiplimo augĩte to mĩcara tu kwaga kũmakinyĩra mĩeri 5 amuona magoti ma SHA, NSSF ona SACCO matineagwo thengia wa kũrengwo. Aruti wĩra aya maugĩte mĩcara gũcererwo nĩ ũndũ wĩcokerete mĩaka 5 rĩu ona thengia ya ciĩranĩro na mĩcemanio kĩhĩri gũtirĩ ũndũ ũcenjagia. Binadamu hawezi kukaa bila kuishi mahali na bila kukula, bila kuchukulia kupeleka watoto wake shule. All those things are we are very frustrated because of such whatever treatment from our employer. Our employer knows how hard working we are. We report at 8, we leave here at 5. We don't do any other work. Atalipa mshahara mwezi ngapi? 7. So cha kushangaza wakuu wa Posta wanataka sisi tufanye nini? Tuje kazini. Surely kwa kibinadamu. Is it possible? Maũndũ matiuma ngũrani kaunti-inĩ ya Kisii, aruti wĩra aya makĩhinga ceceni ciao na kũmenereria arũgamĩrĩri a ceceni makiuga makĩria ma aruti wĩra 50 matirĩ na wĩkia muona matingĩoya ngombo sacco-inĩ ciao. We are not going back to work until all our 6 months salary are paid. Yes. Our CEO, Mr. Tonui, the other day he declared profit for the corporation. He said we made a profit. But how can he declare a profit yet we are not being paid? Hawana chochote kuweka kwa mfuko. They don't even have where to take their loans. The loans are not coming because the statutory deductions are not coming in. These are people who also have families. All of them, they have lost, some of them have lost their families. Some have even died of anger. Job Mumo nĩ arũgamĩrĩire ceceni ĩno. KISII is really making workers to suffer. Our workers here, they have gone, even now, they have not even taken a cup of tea. They have really suffered for the last 6 months. It is unbearable, and we are telling the management that we are not going to bear anymore. Solidarity. Where is our money going? And we are making money here. Billions of money. We want to tell the management, this is a red card. We are saying a red card. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.